Good. Thank you muno mwiroreri. Kaboge gwa tundu tungitwaragia haha. Ta riu ni Njoroge wa Githĩnji uratheki hamwe na Charles wa Arahũka na andu aria turutaga nao wira uyu makinjira uhoro uria twamuramura magatheti. Karibu sana thiini wa tabarĩra ĩno ya Inoro rucini ithaa rĩa kerĩ ni wakigwa twatiga twakirwo na twacira uhoro wigie ũteti. Ũteti ni wa bata muno hari uturo waku we mwenyewe, hari ũkũria wa itũra na ũkũria wa bũrũri ona urumwe wa andu aitu. Na cio ũteti turaria na Charles wa Arahũka ari MCA na mbere yo ari kanjura thirikari ya county ya Kiambu. Wa Arahũka ti mugeni muno ni oikaine andu ngine mwana muigua na tene muno ari shabik ona muthe ngwiciria koragwo ari o shabik. Charles wa Arahũka geithika na Njoroge wa Githĩnji njira ngugeithie muno ndagaithika rucini rwega na njuge ni roigwa mukiruta wira mwega na ni murangenia na ngeithi ni nyingi muno kuma kuria matura ndimona imwe ndamitegana kuu ngari-ini to message ni cingihire ngarigwo nguthoma yao na nguthoma yao ngiuge thengiũ muno ni kunjita gĩikaro gĩkĩ na gũkũ ni kũndũ tũkenagĩra to ni kũndũ kwega na cira ũcio tũracira nawe na Njoroge hau ri kau ni gacira kega na andũ ri ni metikere kuiganira na kila mundu enakio na uria mundu atari ndugende kuigirira maica matari maku wako ndungihota ũteti ya kuhura uria urateta tareke atete to ni oikiria aretha ariona ukurwara uture wikagirwo mai to ingiririe ũteti ukininira indo ciaku kuo na angĩ matũraga maigaga nĩo matũmire ng'ani atuĩke njũragia marega kũrũgama nĩkĩ matuĩke yo tohe andũ me tũndũ tũu mũno tigane niĩ ng'ani ndangĩatuĩkire tau mecanjĩte mũno manithu twarũndire ng'ania na rĩu watũnyita waingĩra ũgakamwo kwaurwo yes ta riu kwanja ta kanitha na we ni njui wa PCA kanitha ni hindi ĩramura atongoria na ndona PCA ni kwagirĩtio ateti no ni ta kũremete ni ngathĩti ciroiga kanitha mũtikahure na ni ndeugire ndiaragia ma kanitha ni cierirwo cieheria ateti no teti. Arahũka wewe wa PCA athatwa na ino ndiguo una we muteti rĩu kwaja we mwaga muno tondu we muteti na we mũkanitha tatuhe karugano kau wega uguo oiga nĩguo kanitha witũ wa PCA nĩwaregire ũteti na njuge tondũ mũteti wakuo ona niĩ rĩu platform ĩyo ndionaga koguo kũrĩa kũratuĩka nĩ kũrathiĩ na mbere rĩ no ndigwo tiga maige ndĩkuo ũhoro ũthirĩre ha hau no ndũgũthiĩ harĩa mbere kwarĩria tau nĩ rĩ mũtongoria wa kĩama kĩa arũme PCMF parish ng'ima na ndithiaga gũtukania mũthenya wa kanitha no wa kanitha ndenda ciaca ciakwa nĩ njũĩ andũ arĩa twĩkaga nao ciaca na arĩa manyumaga thutha marĩ o kũu kanitha-inĩ marĩa angĩ me matũra matiganĩte koguo niĩ kanitha witũ harĩa tũkinyĩte nĩ njũĩ ithuĩ tũrĩagirie ũteti na ngũkinyerie ngeithi cia mũtungatĩri gĩkara nĩ ahũrĩra thimũ anjĩra ngũgeithie mũno na nĩ mũtungatĩri wakwa na ndakwĩra nĩ ũmwe ũnjĩraga rũgama tu wonwo wĩkuo na ũhoro ũcio ũgeka atĩa ũgathirĩra hau tũrarĩ mathiko na nĩkĩo ndaiga nĩ ũhoro ũcio nĩ mũthiru ma nyina wa Eddie Njoroge ũrarĩ MD wa Kengen na moderator nĩwe wathikanaga wa General Assembly Thego Mũtahi na nginya gavana Nyoro no kũgwetwo magwetirwo mekũu Mirio Thiambo arĩ kuo tondũ meka uhusiano fulani ndekũgeithania no gũgwetwo ekũu koguo no njuge hau no ũkorwo nĩ hakĩhĩtĩtie ũrĩa ugĩte ũguo tondũ agĩkorwo moderator nĩ egũka ndekũhe gavana ndekũhe ma PS marĩ kuo ndĩkuona kanitha nĩ wĩkĩte atĩa yes hĩndĩ ĩrĩa mũteti wa gĩkĩro kĩa gavana kĩa senator kĩa mũmbunge reke tuge ona MCA hĩndĩ ĩrĩa mũteti aingĩra kanitha-inĩ o wothe rĩ ũyũ nĩ mũtongoria mũthure no mũnene kũu nĩ ũyũ mũthure kana nĩ pastor wa kanitha wa mbere kanitha nĩ wa Ngai na he ũrĩa ũitĩrĩirio maguta nigetha akorwo nĩwe wĩ kanitha kũu ũcio nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo na maũndũ mothe
na ningĩ ti kanitha ti maũndũ make personal nĩ marĩa erĩtwo nĩ watho wa kanitha arũmĩrĩre. Koguo kũu mũtungatĩri nĩwe mũnene, angiuga ndũkwaria ndũngĩaria. Koguo nĩ tũtigage kuonwo tarĩ ithuĩ anene. Nĩ maandĩko maraiga arĩa me wathani-inĩ maheagwo gĩtĩo, no kũgirio kwaria ti gĩtĩo ndaimwo. To na niĩ rĩ, no niĩ ngũka gũthũkia ng'ondu cia mwathani na kũrehe maũndũ marĩa tarĩu opponent wakwe kũu ngwaria ciake. Icio nĩcio ciĩtanĩirwo kanitha. Scenario ĩmwe Gatuenyaga twathiĩ gũthika mũirĩtu wa former minority leader Cecilia wa maitha na njĩra ngũgeithie mena Ken Tams na Buruti na Mũtonya nĩ manjĩra ngũgeithie kũu. Former governor kana governor wa mbere wa Kiambu nĩwe wahoreragia tondũ speaker nĩ aingĩrĩire ndini ya Catholic ũrĩa gũtagĩrĩire, nawe nĩ bishopu. Rĩu father akĩmwĩra rĩu gũkũ nĩ gwakwa, na rĩu niĩ nĩ niĩ nguga ũrĩa kwaria na ũrĩa ũtekwaria. Rĩu na hau nĩ wega, hau ti wega ona hanini, tondũ ndwa mathitũkania. Tondũ waguo atĩrĩrĩ, nĩ niĩ nguga nũ kwaria na nũ ũtekwaria. Worota Arahũka, worota Njoroge, wera Kamau na Jimmy mũtikwaria gũkũ. Father aheanĩte kanya kega mũno andũ marie, no niĩ ndokĩra ndathũkia. Father nĩ agwĩtĩkĩra thiĩ na mbere na ndaingĩrĩra ndini ĩrĩa ĩ yake, na nĩyo heanaga ũhoro wayo ũrĩa ĩgũtũtwara kwa mwathani. Koguo na kwanza mũndũ bishopu acokete agathiĩ agathũkia ikigongona ti wega. Kana wako umĩte kanitha wa PCA nĩ wathiĩ gwa Catholic ĩtĩkĩra gũbuata mĩtaratara yao ya Catholic. Wa Catholic yoka gwa PCA nĩ abuate mĩtaratara yako. Rĩu niĩ ona ndĩ wa PCA niĩ gũtirĩ kanitha itathiaga, na niĩ ona gwaca gũgĩthuranwo gwatuĩkire atĩ ndikwamba gũthurwo atĩ gũgũthurwo mũndũ wa kanitha ndakira ũguo hwainĩ ngĩũria ĩnjĩrirwo nĩ mũndũ ũcio atĩa atĩ marenda mũndũ wa kanitha. Ngĩũria nũ ũthiaga mwandĩke nĩ wa kanitha, na maandĩko no maratwĩra ti othe mamwĩtaga mwathani makaingĩra igũrũ. No rĩu nĩ mũndũ wa thĩ nĩ andwĩra cira niĩ ndirĩ wa kanitha. Rĩu ndoragia my wife atĩrĩrĩ, niĩ thiaga nginya gwa Korino ngaruta kĩratũ ngerwo nyingĩre niĩ kuma rĩrĩa ndathurirwo kanjũra niĩ gũtirĩ kanitha itarĩ ndaingĩra, na ndingĩthiĩ kũrehe OPCA kuo. Ndathiĩ gwa Korino gwa pastor wĩtagwo Israel, ndakorire iratũ ciothe harĩa. Njamba twarĩ nayo kĩnja hai haca gũkũ no gũkĩruta iratũ ngĩmwa rĩu gũkũ nĩ kanitha tuvue. Koguo nĩ ngwenda kuga ithuĩ na ithuĩ ateti nĩ tũrore kanitha mũno. Andũ mathiaga kanitha, ũngĩ nĩ mũrwarĩre nĩ mwana, ũngĩ nĩ mũrwarĩre nĩ ithe kana nyina, ũngĩ nake nĩ okire ena maũndũ mamũgigĩte mũno na okire kwaranĩria na Ngai wake, na niĩ nĩ ndathiĩ kuo handũ ngathondeke ngoro icio kana njeterere mũtungatĩri athondeke nĩaka atĩa. Ta twĩra atĩrĩrĩ Charles Arahũka, we wĩ mũtongoria na wĩ mũteti, nĩkĩ gĩthiaga na mbere gatagatĩ ka mũteti kana mũtongoria anengerwo microphone teno na kĩrĩa nĩ kĩrĩndĩ? Mũndũ nĩ kũigua iguaga acanjamũka. Nĩ ũrera andũ ũrĩa mareka atĩa ũĩ, na mũndũ egũtuĩka mũteti wa mabiũ kana mũtongoria wa ma, wagĩrĩire gũkorwo na confidence ũkĩrũgama mbere ya andũ, na nĩ wega ũkamenya maũndũ marĩa wathiĩ kwĩra andũ. Although nao andũ nĩ mendete kũhenio mũno nginya kanitha-inĩ, na nĩkĩona ateti marerwo matigathiĩ kwareria kanitha-inĩ tondũ nĩwe kũhenerio kĩgongona-inĩ kũhenania, na andũ makahũra rũhĩ na nĩ kanitha-inĩ marahenerio. Haiya nĩ atĩa tondũ rĩu ngĩgũthiĩ kanitha ateti matarĩ thoni, yani mũndũ nĩ ekũrũgama kanitha-inĩ kwaria maheni. Rĩrĩa ngũrũgama kanitha-inĩ njuge ndĩ mũhonoku nuthu nĩ ngĩtihonoku na andũ mahũre rũhĩ nĩ atĩa ndĩrera andũ tũhe ũhoro. Wathiĩ mathiko mũtungatĩri akũhe gĩtĩo akũhe kanya ga kwarĩria andũ,
handå ona wakwĩra bamĩrĩ pole rĩ nĩguo raiga ĩhĩ gĩthurano nĩ kĩroka na tũtirenda ng'ania nĩ atũhinyĩrĩirie ya acindwe tarĩ we ngoma ya so koguo tũgĩtua gũthiĩ kanitha tũrĩ ateti no ndĩhoe mũno nĩguo mũndũ angĩthiĩ aheo kanya nĩige kĩrĩa kĩa mũtwara kũu nĩahe bamĩrĩ pole maũndũ ma gwaka bara tia gũtinda ũgĩtwĩra nĩ ũraka bara ona ithuĩ twĩna maitho nĩ tũracigera tũkona ũrĩa cirakwo tia gũtwĩra nĩwe wakĩte polytechnic tia gũtwĩra nĩwe ũraka thibitarĩ tia gũtwĩra nĩwe ũratũreheire kĩna nĩ tũũĩ na mũthamaki ndehũragĩra rũhi na ndeyugagĩra ngemi gwa siasa kwega nĩkũ kwega gwa gũtwara siasa angĩkorwo ti kanitha tũgũthiĩ tirĩrĩ Kamau ũhetwo thikũ 6 cia gũkora mũingĩ kũrĩa marĩ thikũ ya mũgwanja ũthiĩ kanitha na by the way nĩ ateti makoragwo na mathaa maingĩ na andũ gũkĩra mũhunjia to mũhunjia makona na Sunday ya mathaa merĩ matatũ mainũke mathaa maya mangĩ mothe rĩ thĩinĩ wa kiumia rĩ nĩ makuĩ mũteti ndũthiĩ ũmarĩrie kora mũndũ gwake mũciĩ kora mũndũ gwake mũgũnda ya wacamania nao bara-inĩ rũgama no ti kanitha hĩndĩ ya andũ mahoete wega nĩguo ũroka nawe gũthũkia kũrehe ndeto ciaku mũkaga mũrĩ ta atongoria na mũhothi mũritũ kabaca kega kanyamũ karanyitĩka tondũ kaingĩ atongoria matithia kanitha ithĩrĩ ndaga kuoya kamũhothi karĩa kana kabaca karĩa Charles Arahũka njũkĩra nako rĩ kanitha wakwa nĩ ũkwĩrũgamia kweri na kagĩna karĩa nĩ gabata ona rĩu maũndũ mathũkĩire hau ha kagĩna nĩkĩo ũraigua rĩrĩ arĩa twĩna ũmũthĩ ũyũ ona ahunjia matirakodem maũndũ marĩa marekĩka moru ya Bishop Muge nĩ wa mũĩ nĩguo nĩ maragia kĩrĩa kĩrathĩnia bũrũri nĩ matiaragia mena Manasseh Kuria nĩ mahithaga nĩ mateigaga hatharani ũmũthĩ ũyũ nĩ kĩrĩa ndĩna kĩo gĩoke kĩamũkĩrwo na ũngĩrora biũ rĩ ona kanitha kwĩna mwaka ũrĩ mwanjĩta rita rĩmwe thĩinĩ wa mwaka niĩ thiĩte na nyingĩ no thire na 5 tondũ ingĩkĩria hau no ngĩkorirwo nĩ ngũthiĩ kũiya na ndiĩthiĩ kũiya nĩgetha ngenie andũ ndera kuga atĩrĩrĩ kanitha nĩ ũtige kũrora kĩrĩa kĩrarehwo mũno ta nĩ ũrore gwaka andũ kĩroho tũguo andũ mena mathĩna ũraigua andũ mareita nĩ kwa magĩte gwakwo kĩroho niĩ atĩ rĩu kũrĩa kanitha gwitũ PCA ngure atĩ mũndũ eheragio gĩtĩ nĩgetha Arahũka ũkĩikare ũcio kĩrĩ ũndũ mũru mũno na kanitha wa Catholic ona ũngĩcererwo wĩ president ũka ũkaigwo na kũu thutha harĩa hena gĩtĩ no ndũngĩũka wambie gwĩka atĩa ũthagathagia andũ na atongoria angĩ gwace gwĩtua ũru piũ mũndũ aroka mũcerere ũcoke onegie guoka harĩa mbere kwĩrorithia harĩa he gĩtĩ ũcio akĩrĩ ũgũrũku angĩkorwo ndũgũka kuonwo rĩ ũkaga kanitha rĩ ona waikara harĩa thutha gũkigwo ũrĩa kũrahunjio mathaa makinya ma mũhothi ndũkũhotha no ũrenda rĩu gũka harĩa mbere ũgiage andũ ona nĩ wega ũguo kwĩna mask amwe matiramenyekana twĩrĩgĩte kũndũ mathiko na nĩ Mũrang'a na Inoro nĩ rĩega mũtungatĩri akĩigua Charles Arahũka kũu niĩ harĩa ndaikarĩte rĩ mũtungatĩri agĩkiuga ĩhĩ Charles Arahũka nĩ agũtũgeithia na tũmũnaga kũrĩa kwa Inoro na ũngĩigua mũndũ Kamau akang'ethia araiga nĩ mwega rĩ nĩ mwega ũka ũtũgeithie na we tondũ nĩguo kwambĩrĩra na ndona kwĩna ateti angĩ ũrũgame haha ũmakontrol nĩ mũndũ rĩtwa na kũrĩa imĩte na gũikara thĩ maũndũ macio taratwĩrĩra gũkũ rĩ ndũgatwĩre koguo nĩ ngwenda kũhoya mũno ithuĩ ateti twathiĩ kanitha anakorwo nĩ mathiko kũrĩ
nĩ twĩre andũ pole nĩguo twayo kanya kau rĩ nĩ tũkahũthĩra na njĩra haya mũndũ wĩtagwo Daniel Naikuru arauga angĩkorwo nĩ ũguo rĩ then nayo kanitha ĩgĩtigage gwĩta atongoria harambĩ kanitha ĩkue mũrigo wayo wa kwĩyaka ngari ya pastor arũmĩrĩri magũrĩre pastor wa ngari nĩgetha tweheranie maũndũ maya kanitha na siasa kanitha ĩtige gwĩtaga atongoria harambĩ ona matiagĩrĩirwo gwĩtwo tondũ wa rĩrĩ kanitha icio cigĩakĩtwo matarĩ kuo ona angĩkorwo mũteti nĩ athiĩ agathome kanitha kwao kũrĩa kwĩ mũtungatĩri wao mĩa na akorwo nĩ mũtungatĩri fulani nĩ ekwenda athiĩ kanitha gwake nĩ ahoe mbia nĩtiguo twĩna kũu no nĩ ndige kũrũgama harĩa kĩng'ang'a-inĩ tĩ ndehe mbia cionwo nĩgetha njĩke atĩa haya good he mũndũ arajira ari classmate wa mathomaga hamwe etagwo Pastor Njoroge ekũrĩa Gĩtarũ arajira Kamũgeithia Charles Arahũka nĩ my former classmate ndamũgeithia mũno Njoroge na acio nĩ aratakwa mũno tondũ na ngĩrũgama Kanjũra manyitĩrĩire mũno na Kamau nĩ nyendaga kũgweta ũhoro wa gĩtĩgi gĩa Kanjũra gweta wa Arahũka tondũ nĩ njiguaga andũ aingĩ makĩũria atĩrĩrĩ ndĩ Kanjũ-inĩ nĩ kĩ ndekire na bambe mamenye twarĩ itũra rĩetagwo Mũgũga ĩno rĩ wodi gũkũ kũrarĩ na by election nĩ gĩcoke kĩgayanio gũkĩgĩa Mũgũga na gũkĩgĩa Gĩtarũ niĩ ngĩũka Gĩtarũ tondũ nĩ mũruĩri kwene ndomaga na mũndũ ndaga gũikara kũrĩa gwĩthigira wake rĩngĩ kĩona kaba gũikara Gĩtarũ na ndiĩ ũru na andũ a Mũgũga na nĩ manjĩraga ũkorwo ũrũgame gũkũ ĩ tondũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa wĩkĩte atĩa wa mbere twakorire Kanjũ ĩna thirĩ wa milioni 48 Kanjũ yonganagia revenue milioni 16 niĩ ngĩkĩũria kaĩ ndarehwo kũ na mũthuri mũrata wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ tiga kũmaka ithuĩ tu ũroririe wĩra na hĩndĩ ĩyo mũcara ndũrĩ ta ũrĩa wa MCA rwĩdo tũrari ũhoro wa Kanjũ ya county ng'ima kana Kanjũ ya Kikuyu Town Council Kikuyu Town Council okay nwanyita hĩndĩ ĩyo kwarĩ Kanjũ mĩthubarĩ ya kũndũ gũtiarĩ handũ county yothe yacemanagia bas niĩ ndĩ ciamani wa Kanjũ rĩ ndatuagwo na gakari Toyota 100 rĩu igua maciamani na mamĩa nĩ metirwo rĩ ta harĩa Serenari rĩu nderaga ndereba ĩhĩ njigĩra haha gĩti-inĩ njikũrũke ũguo kahora rĩu tondũ ici ingĩ rĩothe nĩ mĩraũ no rĩu gaka rĩ nĩ gatoyota 100 ũke gakũige kĩ na harĩa nyambate magũrũ handũ ndikonwo nako tondũ no ndĩgĩthiĩ kũheana maũndũ mega ma Kikuyu rĩ andũ matikambe kuona kanyamũ karĩa nyumire na mokire na mĩraũ na nĩ mũndũ okaga gathiũrũrũkio ũguo ndereba ũgakĩhingũra agacoka ageka atĩa na rĩngĩ angĩkorwo na mũndũ wa mũkawa rĩ agakũhingũrĩra rĩu imagine ukiuma ngari ĩyo na arĩa angĩ maraima wa Prado na yumire Gĩtarũ na nĩ gwa tĩri mũtune rĩu ngĩona yakwa haha andamĩ paki au ndaconoka kawanu 10 kena red soil ndĩreũririe rĩu ũndũ ũyũ nĩ atĩa revenue wona ĩranganio milioni 16 mwaka na ũngĩkanathurwo handũ ndũkanathiĩ gwĩtua boss interact na andũ othe umenye nĩ kiki gĩthĩna nĩ twakĩgeririe na no njokerie ngatho officers arĩa othe na aruti wĩra arĩa twarutire nao wĩra Kanjũ na councillors tondũ tũigire rĩu no mwaka tũnyitie mũcibi tũnenie nĩ kwagĩa change tũkĩambia gũcenjia tũkĩra nĩ twambe tweherie thirĩ ũyũ na no hĩndĩ ĩyo kũringana na revenue ĩrĩa mwagayagĩrwo mbeca kuma ministry ya local government mwayagwo na percent ya ũrĩa mũnganire atabĩrũgamĩrĩrwo hau hanini tu Arahũka 48 million debt thirĩ wa million 40 warĩ wake ciarĩ ciake tarĩrĩ icio arabu ũthiĩ na mbere ciarĩ cia rĩrĩ mathirĩ marĩa he andũ maingatĩtwo wĩra no nĩ maerwo macokio wĩra na marũgamĩtio kĩndũ mĩaka 9 rĩrĩa igoti rĩakĩhĩtũkirie marĩhwo ithe rĩtiagĩkĩrwo hau ngari ciatũraga ngaraji rori ta yarĩ kuo anga milioni 5 ũkarigwo kũndũ gwakinyirie atĩ ũguo to mũkĩrogota 16 million rĩ mwagĩrĩirwo mũheo kĩndũ milioni ingĩ 18 nĩ local government so
ithuĩ twambire kwĩnyitia mwaka wa mbere financial year tukiuga twambe tũrĩhe thirĩ ũrĩa wothe wĩ kuo tũgĩcoka tũgĩthondeka process ya kũngania revenue wega gũikaraga tũgĩcenjanagia andũ ũrĩa ũronganagĩria gũkũ agathiĩ gũkũ tuone na tũkĩgacĩra kuma hau Kamau twahota kũrĩha mathirĩ macio tũkĩrĩkia kũrĩha mathirĩ mwaka wa kerĩ financial year ya kerĩ tukiuga tũkũgũra karagita tondũ mabara nĩ mathũku na kĩndũ gĩa gũthondeka mabara nĩ karagita tũkeyuma andũ nĩ marona mũcara naguo ithuĩ na ithuĩ tũkaiga tũtikwenda maũndũ maraha twambe tũgũrĩre andũ karagita tũkĩgũra karagita twagũra karagita rĩ revenue no ĩramba na ũrĩa tũrangĩhia rĩ nĩ twamĩruta 16 yoka 24 yoka 24 rĩ ministry nayo nĩ yatũhe milioni 40 no rĩu twĩna 68 ndĩrona rĩu tũmathĩna nĩ twambia gũthira mwanjia kũrũa na tũmathĩna hana harĩa ngĩũria rĩu tondũ nĩ mwaka wa gatatũ tũrathiĩ rĩ gakari gaka rĩ na no karadwara Mombatha rĩ ngũgĩtũra ona gaka no rĩu gũtingĩgũrwo hĩndĩ ĩyo ministry nayo nĩ yaiga gũtingĩgũrwo ngari ya gũkuaga nene tũkiuga tũgũre double cabin ya revenue collection rĩu nani tongĩrĩ o mũnene rĩ ngĩmera mũkuya gaka ona nĩ ndĩrahinyĩrĩrĩkaga mũno na nĩ thiage na ĩrĩkũ ya revenue no wega kũrĩmwe kwĩyenda kuma hau tũkĩgũra rori kuma rori tũkĩgũra ningĩ pick up ĩngĩ ya gũthiaga rĩu kũngania revenue na officers koguo njuge nĩ twakorire kũndũ gũtarĩ kwega na tũgĩkũria kanjũ mũno na njĩra nene rĩu bara yumaga harĩa gĩtarũ ĩgathiĩ ndumbo-inĩ bara ĩyo ndanera andũ tondũ he mũndũ ũrĩgie kanjũ rangĩruta ramiko tira kanjũ ũkoragwo na rami nĩ kũmenya harĩa yumaga twathire kwa Nairobi Metropolitan nĩguo yakorirwo ya gĩbomwo na kũguo ũkĩnikurudwo Metropolitan na yarĩ hĩndĩ ĩyo nĩ minister arĩ Mũtura Kilonzo so tũkĩambia rĩu kwĩrana nĩ atĩa tũngĩka kwa mũtino ningĩ nake agĩcenjia gũkĩrehwo Njerũ Gĩthae niĩ ndaroka kwa Njerũ Gĩthae former MP wa Ndia minister rũcinĩ tene na ngĩmũthaitha mũno igũrũ wa rami ĩyo naguo menye hĩndĩ ĩyo tũkĩrĩ na mũmbunge nake mũmbunge arenda kwao no kũringana na watho wa Metropolitan rĩ marenda bara ĩngĩringa kuma mwena ũyũ nginya mwena ũrĩa ũngĩ mũmbunge witũ agĩthiĩ Rũraya hĩndĩ maũndũ mareka atĩa yarĩ ũnĩ ngũririkana etagwo mheshimiwa Nguyai Nguyai athiĩ Rũraya rĩ akũra kana athire wĩra nĩ ministry ya mũtũmire tondũ akĩrĩ assistant minister wa local government rĩu naniĩ ngĩmenya kwa Gĩthae ndĩrokaga rũcinĩ rĩu atarĩ kuo tondũ ndũngĩcindana na bunda na njogu kũmĩa rĩu nake to hinya wao nĩ ũiganaine na Gĩthae rĩ ngamenya haha no ngũhĩngĩcwo rĩu ndarokaga gwa Gĩthae rĩrĩa mĩhũtũkirie na gũgĩtuĩka maratathi mothe na tenda nĩ yaheanwo mũira mheshimiwa gũcoka wĩra-inĩ go watheru so hau ndahĩngĩcire ngũi na mũrata wakwa atekũmenya rĩu ndakĩmwĩra na bara nĩtũrakĩheirwo rĩrĩa akĩrehire ciaca ngĩmwa naniĩ rĩ na niĩ ciaca nĩ ndiũĩ kengere andũ a gĩtarũ ũrĩa mathũire rĩrĩa kĩnjehĩ tũtiramenanĩra gũkũria itũra tondũ no itũra rĩgũkũra so ngaiga wĩra wa kanjũ rĩ ũtiarĩ mbia na wĩtĩkie twarĩ namba igana rĩa 42 out of 147 tũkĩingĩra na tũkiuma kanjũ ĩyo tuokire namba ĩmwe na tukĩheo gĩkombe nĩ Mwai wa Kĩbakĩ Kikuyu Township yes rĩu kũratuĩkaga ndũrĩ ũrarutire andũ amateithirie mationaga macio rĩu mariganĩirwo nĩ gwĩkaga atĩa thikũ ici gwaca gũthũkĩte mũno ta niĩ ta mũteti nĩgetha ndĩmini ũrĩa ũngĩ ndioka kwaria rĩ niĩ he andũ ndĩrahe tũbeca na hau nĩgetha moke kũrenga Arahũka mĩri na niĩ waruta mbia te Arahũka ũkĩarengwo mĩri no wega tondũ na roko icio ũrutaga tũrĩaga nao tondũ no ndĩrĩmenya nĩ ũrutire tũrĩaga nao we mwanake njũĩ ũmbĩtwo 200,000 agũthĩe tinie o mũteti wothe warũgama kwaria akahũra na ndĩrĩ kwĩra no mũhete twathuthuria wega na tũigue nĩguo na nĩnjũĩ nĩ aragũrĩire anake kĩndũ handũ arachafua meza nacio yes haya good he mũndũ etagwo Dr. Hook Dr. Hook arauga Kamau geithia mheshimiwa Arahũka mũno tondũ nĩ ndĩmũririkanaga nĩ wĩra arutĩire andũ a Kikuyu rĩrĩa arĩ chairman wa kanjũ ya Kikuyu na wĩra arutire wodi ya Gĩtarũ
na Dr. Huku ti mundu wandikaga message oro uguo arandika message na kitothuthurĩa muingi tamurie arenda atia na andu akabete Kamau ndiere kwaria riu tondu njuge thaisi kabete kwina uria ikarire giti gitaro kwi uria ikarire giti mugwa kwi uria ikarire giti na ndigwiciria ni akihiuhitie tono hindi aragithurirwo no maundu maya mothe ri tuga twambe tuhoe mwathani niguo uria ngituonekanira ri twike atia ni ndiuga andu matirutite wira mundu ena ikarira giti akamenya maundu maria mathiaga na mbere andu ni marutĩirwo wira niguo na taru nikio rona riri ona bururi-ini gukioneka ta president atari wira arutite na mahitia njugani ne make tondu ageire andu aingi muno a wira no ti andu maigaga maundu maria areka watu irio na station ici cirehaga ciaca muno no gutie maundu mareka atia mekitwo iro ria rutitwo mekitwo na andu angi ni agerirwo kuingata to matiramuteithia ekeri shafo ni agerirwo kumaingata tondu wa riri aikoni ni nguhete wira ri ni ri the expected driver wakwa uria we uhete wira no uria hete wira no murihaga akorwo ndangiaria wega wakwa kwamba kwaria uhoro wakwa mwega yes yuko wi muru ndakode muru ri ni okianjire gukoe murata wakwa ni kunjira nginya kuria ndirehia twina we njira nari munene hau na ndunaria tau ndari mwanake mwega muno wa ngua twi kuria county tungiathire handu aja ai umuthi tiwe ngamuria kari gwathie ati ihi ndageria kumwe kaje ihi ngindu njira ngakwira ngawakimenya mothe ugo ni ndacinirwo riu ngagikira ngakiona tutigũcokaniria riu murata wa mundu ni toci uria wiraga maundu maitigo good riu ri Donald Shafo iyo uragweta horo cia ngathĩti-inĩ he mundu mwe wa ODM murera president eheria andu auda eheria UDA sympathizers ni mwe UDA wikire ODM loyalist ndauria atiriri ekire andu matamuthurire eheria mamuthurire ekire matamuthurire ho ni haritu ni haritu na guko gwitu no democracy ri kamwe gikorwo ni wira gukira Arahũka ri nditiguo ndagwo kwamba kurorwo no amurengo uriku niguo tondu we ni akuhota kuruta wira ucio na aria tuthukagia muno ri ni kwa kuthikiriria aria mareka atia riu ndingenda ucio wa ODM uraiga uguo no ni uko ni president urerwo ni andu aria makuhiriirie ri eheria Kamau wikire Arahũka tondu Arahũka ni kuongerera value he wira waku ri uguo no kwagirire mia haya good tugithiaga no mbere na nderetia mundu tokeni wa muthithia rajira Kamau githia Charles Arahũka muno is among the leaders my inspired politically na akauga titago kukumagwo ngeri uhoro wa kanitha mwiroreri ni ndeto cie ngathĩti-inĩ ni ndie tungagira ndeto ni ndeto cire ngathĩti-inĩ umuthi ya Daily Nation cia uria ateti marahuthira kanitha 2022 na uria kanitha imwe ni hindi yao ya kugetha maramukira mbeca ndeto icio cia ngathĩti-inĩ ihekete gitio thiini na nja wa East Africa ngathĩti etagwo Daily Nation some pastors ni hindi yao ya kugetha ni mundu uranegena haha ati ni ndarokera kanitha ni ngathĩti twamuramura thina ringi andu angi mokagira umuramurite magathĩti mageciria ni waugirio horo ucio na mwere ngathĩti riu ni ciokire nginya online na no to bado zie kwenda a Google Nation ya umuthi na ikumwira maundu macio mothe agitie atie ukuingira although ngwiragwo atiriri na ndingireire kanitha ni na ndi wa kanitha na kwiragwo na mutungatiri ungi witagwo Gitauri wa ICK haria Kanyaririri mutungatiri ucio ni amwendete muno na Njoroge mutungatiri Gitauri agwa wagweta ndiroka ai na njira ni athie mathiko kuria Nakuru niguo mutungatiri witagwo Mathu tigitwo ni Mathainro nikuo marorete na njira ati mweri 12 mena wa muratha kwa kanitha September watuma mwamuratha gicunji hindi iyo tondu harambe kuri tondu wega gukinyia ndumiriri ya ndungata ya Ngai niguo tondu matuhoyagira
koguo nĩ anjĩra ũguo na Kamau ndeke njuge tondũ no wega gũkĩgweta ũguo ikuũ nĩ nyingĩ ikuũ nĩ nyingĩ ta gwitũ gĩtarũ hĩndĩ twathiũrũrũka nginya kũndũ kũngĩ ngĩra andũ atĩrĩrĩ ikuũ ici ciũkire kana nĩ mwathani ũrenda tũgoka mathiko kũhunjĩrio tondũ rĩu nĩ twaihũra kĩharo kĩgima no makanitha tũtiraihũra to kiugo kĩa mwathani no mwaka kĩgererio njĩra ĩrĩa arenda no nginya kiugo mũrĩ heo nĩ tũcoke ikanitha twĩtĩkĩre gũkorwo kuo tondũ mũraiga kwĩna corona no ndakũrora we nĩ tũrarĩ nawe ndĩrakuonire ũkiuma thoko we nawe ndĩrakuonire ũkĩingĩra bengi koguo rĩ tũtangĩcoka kanitha tuone kana maũndũ maya nĩ megwĩka atĩa nĩ megũthira na tarĩu he maitũ ũkuĩte hau wa Nyambũtũ na nĩtũgathiĩ kũmũthika rũciũ kũrĩa North Kinangop he bamĩrĩ ĩyo yake pole njamba twahũraga nayo mũbira ĩtagwo Kuru na nĩ makuĩrĩirwo nĩ mwanake ũyũ twathaka nake wĩtagwo Barak kana Gathu njĩra maitũ wao na bamĩrĩ yao pole nao nĩ ũndũ wa kwehererwo he mũthuri mũrata wakwa wa kũrĩa cura ĩtagwo Dennis na nĩ marathiĩ kũrĩa Njoro nĩ mahe pole sana kũrĩ andũ acio othe Bida nĩ kũng'ũ kuma Kĩrangara njĩra Kamau ĩra wa Arahũka congrats tondũ nĩ aracokia ciũria na ndarĩ na mapendeleo hena ũndũ woiga na ndĩrenda wa ũcokie tũhũmũke atĩ he mwanake ũyũ ũhetwo 200,000 acambanie kwa social media hikana kũrĩa arĩgĩcambanĩria no ndigũcia nĩ gũkũ tondũ kuona kamweke ta kau hau no ũndũ mũritũ mũno atĩ okaga tondũ nĩ mũhembia ũngĩtara yuthi ĩno itũ atĩ haha tũrorete ithurano-inĩ wa Arahũka nĩ mũrarĩ na gĩthurano kũu Mũgũga kũrĩa gĩthurano kĩamba tũrorete ithurano na mbeca nĩ igakĩhũthĩka anyway o tũkĩciraga cia kanitha tondũ kanitha nawe yarĩte rũhĩtwa rĩrwo mbiarĩ mũyuthi ũyũ nake na no arakaya mũyuthi ũyũ ngũmwĩra atĩrĩrĩ kahũa nĩ keru areherwo rĩ nĩ atige gũcambia Kamau nĩ ũndũ wa Arahũka tondũ ũĩ kana nĩ Arahũka ũkaingĩra na nĩ akamũbatara we nĩ arĩe mbeca tondũ nĩ cigĩũkire atigũgĩthire kũhoya nĩ kũreherwo areheirwo akure arĩa guothe tondũ ndũĩ nĩ andũ aingĩ mekũrũgama ndaiga atĩrĩrĩ ũcio tondũ nĩ ũramũtwarĩire rĩ nĩ arĩe mbia no igua Kamau nĩ arũgama rĩ nĩ atige kũruma Kamau tondũ rĩngĩ na irumi icio rĩ no cimuohithie no ho rĩ ũyũ akageria kũmũhũrĩra thimũ akoywo nginya irore na ikũrũkio industry area ũyũ atekuoya thimũ yake rĩu ningĩ nĩ mũciari wake akarehera thĩna mũndũ tondũ nĩ areheirwo nĩ arĩe no ndũkarĩe ũrumane ũrĩa no kire rĩu nĩguo kũu ũragweta Mũgũga rĩu niĩ ndĩrahũragwo mũno atĩ Mũgũga atĩ ndathiĩ gũsupport candidate rĩu rĩ ngerwo ndĩ wa Jubilee atĩ nĩ ndarega UDA ngĩũria atĩrĩrĩ nĩ kĩama tũrathiĩ gũthura kana nĩ mũndũ nĩ ya kwĩyũragia ciũria ingĩ imwe ũũ mũranjĩra nga support rĩ tondũ kĩama fulani rĩ nĩ ũkĩte kũrĩ niĩ kanja nĩ enda support yakwa ũũ tondũ nĩ okire rĩ Kamau station nyingĩ hingũre ũmũthĩ ũyũ ndĩtiguo njũkire no tondũ nĩ njeti nĩ wetirwo kuo nĩguo ingĩthiĩ kũu kũngĩ nĩtongwĩno ta ngũrũkire koguo rĩ niĩ mũndũ okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ tondũ warĩ kanjũra witũ rĩ nĩ ndĩrenda ũteithio waku na niĩ mũndũ wanainyithia rwĩmbo ona niĩ rwake angĩkorwo no ndĩ mũini ndũkamũinithia niĩ andũ andeithirie ngĩrũgama kanjũra handũ ndamenetwo mũno nake agĩthiĩ akĩaria anakorwo ndĩetĩkĩrirwo igana kwa igana rĩ ana angĩkorwo ndetĩkĩrirwo 30% no nĩ andeithirie na ningĩ rĩrĩa okire rĩ nĩ ndinaima akinyithĩtie magũrũ makwa Mũgũga no haha ĩno thimũ ũgĩkũraihu network niĩ tondũ twaungumania nĩ thũire biũ niĩ gĩthĩnji ndamũrutĩra wĩra na thimũ ĩno ndiaimire nginyĩte mũthenya ona ũmwe Mũgũga no thimũ tiarĩ wa ngirũndi rĩu rĩ nĩ njũĩ nĩ mwanyendete na niĩ ndarora mũndũ tũngĩtwarana rĩ nĩ gĩthĩnji rĩu ningĩ ũrĩa macindanaga nake rĩ akĩingĩrĩra mũndũ wa bamĩrĩ itũ mwanake ũkũnjĩta mama
Riu kaba riu twambe tutigane na siasa, tutigane na mbia, family na beno. Na bemwe. Ngimenya riu wathaka na bari ya Arahũka ri. Ru tutingitwarana. Hiya gweta mundu ngonie. Nimenya Kenya be. Jiki atia? Yes. No kiria ngiuwi. Ona ciama ni cirarutire mbia. Kamau. Maraigereire. Ile besi arutwo kuu. Andu ni mahuna, andu mari mbeca wega. Riu kiria gukiri. Mundu ni asupportagwo ni kiama kiria ararugamite nakio. Democration oro riu. 2022 inakuja. Pesa icio ni ituraga. 2022 inakuja. Nditiguo. Riu mundu eharirie. Uri urasupportaga tondu wi kiama giake. Ndakaimira haria. Nguguthekie na nie president yokire haria Wangigi ndeciritie guka kuga ati thurai Arahũka atagwetire hau ithuothe. Huyu ni rafiki yangu, mkichagua tutafanya na yeye kazi. Huyu ni rafiki yangu, mkimchagua tutafanya na yeye kazi. Neguo amugwetire inyuothe ithuothe. No we wetereire haku ndocwo. No nake ni arenda ndimwikire njugage Uhuru Muigai Kenyatta. Ni hau ndigeka uguo ringi. Akireherwo gatubi. Uguo ndigeka. Akireherwo gatubi Charles Arahũka tuikirie turacokereria na auga uguo ndageka ringi. Yes. Nego kanyuirira. Lini? Inua. Good. Thank you muno githina na mbere na kwirorera Inoro TV. Wamekubali sasa, wamekubali. Mauga ni uhoro mwega Kamau. I support uhoro ucio. Thank you. Niĩ ndĩmwĩraga ndĩ wa kanitha na ngogoyo. Koguo Arahũka nĩ watũmĩrwo message hau ũgĩthoma. Ndatũmĩrwo andu maraiga atiriri amwe me haria Konavira Gikuyu nio maranyua cai na haria Maris na handu he gwitwo Mams Gikuyu maraiga wira urutwo uguo raiga na makaiga kanithari nima na ni acirika maraiga uguo kanitha ni eherie wana siasa uka gwika tawe mundu wanyandikira njira atiriri ana tungika mathabu mara ihenyari rigi Arahũka kumwita kanitha oke na 20 acoke arie haria na aria mokire nao ithaa rigima ari ithaa rigima rithukirie andu mathaa mao mothe ma kanitha acoke nene ngiri kivao na kivao kiu ri ni acirika 10 a kanitha mangirutire ngiri kivao icio ni ngiri magana meri na andu matatiraga kanitha Arahũka ni ikaena kuu na mbia cia no ngenjira atiriri ona ingi cirehagwo kanitha cigatangathwo haria ni nyingi no ciingĩrio na hau cigathie cikagayo imwe cigatigwo kuu kanitha iria ingĩ cigeka atia no nĩ tũraikirie nginya atungatĩri mageri-inĩ matagĩrĩire tatheria hau wega nĩ mũndũ wanyandĩkĩra message anjĩra Arahũka ingĩ nĩ cionanagio harĩa mbere kanitha tukona nĩ milioni nĩ example ndĩra ciaingĩra first rĩ ũgatigwo merĩ manana cigakuo no twerwo harĩa ithuĩ kanitha tondũ nĩyo milioni no mũtungatĩri akũneo merĩ manana magathie mũtungatĩri ndagaĩtwĩra manana meha no nĩ kanitha nĩ wake akĩmwĩra atĩa angĩũrio kĩũria kĩu no gwitũ kanitha iria cia mũtaratara ũkĩoneane milioni ũcoke uge nĩ ũrakua oi Sunday no mwaka tũmenyithio kĩrĩa kĩonekire Sunday no mwaka na ure wa PCA thiũrũke PCA othe nginya kũrĩa kwanyu gĩcagi ũkaigua kwahothirwo kĩna Sunday thengio ndĩ wa PCA accountability na kanitha ciothe nĩ gũtire kanitha itangĩ uona tanie kanitha ciothe kwanja tarũ nĩ njĩrĩga ACK kũrĩa Kĩrĩnyaga ndĩrĩti rĩu nĩ arani mweri 12 ngĩrĩ harĩa ACK ngure ndĩmwĩte nĩ mũtungatĩri wa kũu ngũĩ tũkamũgeithia mũno ndingamũgeithia nĩ ũrehe indo ngatwara ndiĩtĩtwo kwa ngeithi mũtungatĩri wĩtagwo Chris Mũngai sawa nĩ ngũmenya kĩrĩa ngũkũhe ngũrora nĩ kĩngĩkũhe ona ũtanoka ngogoyo rĩ ũngĩkĩgera kũu
turathimwo hamwe coke ikuruke mahingura thaa cigana thaa 4 akirigo tukaingira kuu thaa 4 tukwire ume thaa 5 ithaa rimwe ni riganu njuke ni ha kunyororoka ndagika 8 na we sirani no ni kurakwo jamu yo ukagere no ya 118 ni ndagerere iriku na kwina jamu ni ngori andoka kana mami ngori mundu akwa kana we fara anati andu aku mekora asna andu akwa makamaimagaria nie mundigio kanitha daya tukuona horo ucio thank you my friend Arahũka geithika rucini ungirotare president Uhuru Kenyatta ahoro koni gayukano no ya ateti no teti thini wa Mount Kenya ungitara president eke atia kana ni atia wega gayukano ino irikuo ya siasa Mount Kenya etago John Mwaura. Thank you. Umuthi uyu mutongoria wa bururi na matuko make areka atia aratara makuinuka no hindi eriga haria gatundu akiuga atiriri mutikone ngirite taitaremenya ni kire ngiuga ri ni abete riri andu oyothe na kama nyambe ngucokie thutha hindi njiriga haha ri ndakwini ngikona hoti atongoria othe a Mount Kenya no kumeta tugina kindu gigwitwo Limuru 3 ni uraigure kiambia kugwetwo ndaigure Limuru 3 yagwetwo riri ya tongoria ya ciama maracamanitie thika maraiga ni marenda kugina ki Limuru 3 katari kuigua kuma guku hindi ria woigire yes ni tugwa gondo ha hokoyu that is it riu ngenda kuga atiriri president ri tutiriga ti mutongoria witu ta ruriri no ni yake atiriri muthuri na kodega yaga muoyo ri ni orotagiriria haku hagakorwo he hana Kamau Arahũka ni hana na hanene ha angicokereria atongoria yothe na gutiri ungi akumuigua ni ndagire mangenagia na ndaiguire moigira haha angihurirwo thimu hana agitigo cia kiariria guthu athie ihenya muno niguo igire ihenya na makirumiriria maraigana mariri no thimu tu yetereirwo me video cio ndena cio ingithaitha president ni atige gwita andu aria orane ni yake muciari mwana mwega na muru othe ni yake ni muciari thitiguo ona mwana muremi mwana mugi mwana utari mugi mwana wina indo mwana utari no utari muno ri no waku no na gwazo utari indo ri munyaka uria mugi tondu aya ngi mena indo mokaga matiga no ali zambazirwo gwazo gikorwo hakuhe na muciari no ali ria kindu we uriaga kiro kirio mugunda niguo era kuga atiriri muthamaki wa bururi ri andu aya mena ciama ciao ri ni ambia mete kana maiga meko thitiguo amorie twina kuria Moses ena chama cha kazi twina Mwangi Kĩũnjũri TSP twina Mathakarua na Kenya twina Kabogo Tujibebe twina Kabogo na Tujibebe yes ikayo thutha wa horo atia we ndiro horo wa Tujibebe gugutigera nginya rogo yayo Ari ukaragio kare Kabogo muno roigo riu agwetwo ringiru ana no wenda tutindirire hau muno kwena Mwangi wa iria ndira na usawa usawa kwa wote kwena muthuri urio wa kuria Nyeri ugwetwo thua wa mathenge ndagitari na TND yes andu othe ni metwo thitiguo gwetwa anene akuria Nyandarua aku Amiru munene atwire atiriri riu ri ni ithe wanyu na kugigakinya muthenya wakwa ri ndigakorwo ndikuo ri ngwenda munjire atiriri inyue mungera gutongorio no amori uguo yes ni ndirikanaga tondari ciamani wa Kanju tumarumirire na guku na muthuri mutigaire John Micuki atwire mundu wothe ungienda kaundu na mundu itagwo Mugikuyu muri Uhuru wa Kenyatta muri Uhuru wa Kenyatta koguo ni agereirwo aikari andu acio the tababa wa ruriri na wa bururi
amere ni ndenda munjire thiini wanyu nikiturorania we kuria ndungithikiriria kabogo ndungithikiriria wa kionjuri ndungithikiriria mathakarua thitiguo turania atiriri nungi tuika mutongoria wanyu na atongoria ciana ti oru ithuĩ twĩ gũkũ thĩ nĩ ithuoru niĩ ngera kabogo nowe wagĩrĩire mathakaru akerwo nĩ ũrĩa ũngĩ nowe wagĩrĩire kĩonjũria kĩo nowe wagĩrĩire wanyita andũ acio mangĩcokanĩrĩra maiga marĩa atongoria aitũ na matikanine ciama ciao niĩ ndienda ciama cininwo tondũ nayo nomination ya kinya nĩ tũkonio mwaitũgaga rĩu ya kĩama itangĩingĩra ona kũngĩthiĩ atĩa so ngera kuga mũthamaki witũ nĩ atĩ andũ acio na gũtirĩ angĩta ang'athie hena bata ũrĩkũ wa metwo na andũ makorwo me kĩndũ kĩmwe na kũgĩa na mũndũ ũramonia njĩra hena bata ũrĩkũ ka tũtangĩthio mũndũ na njĩra ciake batarĩ ũingĩ witũ kana hinya witũ nĩ ũrĩa tũgũkorwo tũnyitanĩte DNA na URP rĩ URP mokire na ũndũ wao makĩigĩrĩra hau akorwo mũtireka ũũ rĩ tũtiranyitana na inyuĩ nĩguo rĩu tũkwamba tũnyitane kũnyitana kũu ti gũkũria kabira Arahũka ti tribalism hakwa nĩ ũkũre angĩkorwo gĩkũũ gĩacokanĩrĩra nĩ gũrakũra rĩ ta rĩu ira rĩ Musasiri Madro nĩ ingĩra kĩama nĩguo gwatuĩka social media nĩ atĩrĩrĩ rĩu mũndũ mũtige nja rĩ no Gideon Moi Rift Valley nĩ yacokanĩrĩra yo ithuĩ nĩ kĩ Mt.Kenya atwe gũcokanĩrĩra no we gwacoka gweta atĩ nĩ ũkabira otho we wĩ gũkũ no uge ũguo no niĩ rĩ njũĩ ti ũkabira ũcio we are Mt.Kenya and Mt.Kenya is our business haya tondũ wa rĩrĩ niĩ biacara yakwa ndĩrĩ rongo Gĩkũyũ Gĩkũũ kwambe kwagĩre ndĩtiguo twĩco ona kanitharĩ ndwambaga gũthiĩ ũmiceni ũtambĩte kũnjĩria andũ arĩa meha kũgwa maigue kiugo tũcoke twĩke atĩa andũ aya nĩ macokanĩrĩre nĩgetha rĩrĩ ithuĩ tũiga harĩa twathomana harĩa nĩ mũruthiri rĩ tuge mũndũ ũrĩa ũgũtũigua rĩ ũgũka gũthikĩrĩria maũndũ maya maitũ rĩ nĩmo mbeca rĩ tũrĩahinyĩrĩrie ta Mt.Kenya cikuonekera ha maitũ ũrĩa ũrĩmaga ng'ombe yake na iria rĩake rĩ nĩ mũhinyĩrĩrie ekuonera thendi ha Rũirũ rĩ tũrĩahinyĩrĩrie Kĩng'ara rĩ araheo mirioni 130 mũndũ wĩ Lamu rĩ araheo mirioni 130 Kĩng'ara ena andũ 100 na ũrĩa wĩ Lamu ena andũ 100 aya wagweta Lamu ndaririkana he mũtumia ngwaria nake kuma Lamu Mama County aranjĩrire andũ a Lamu matikenaga rĩrĩa marahũthĩrwo ta example na nĩwe mũrengĩ mũno kũrĩa Mpeketoni koguo nĩ njũĩ nowe gũcomplain rĩngĩ nĩ ngwaria nake nĩgetha njĩra rĩrĩa gũka studio tondũ anjĩrire nĩ mũrahĩtagia o hanini tu Arahũka nĩ mwĩtagia inyuĩ mũikaraga Central rĩrĩa mũrahũthĩra andũ a Lamu ta example ya mbeca ũrĩa maheagwo na anjĩrire nĩ ingĩ mũno na nĩ makona kwĩ mathĩna maingĩ mũno Lamu ona niĩ ndĩramahũthĩra tondũ nĩ itũ ingĩ mekuo na niĩ nĩ andũ ndĩratara arĩa mekũu na arĩa me haha Rũirũ wanyita tutimahũthagĩra nĩ tũĩ aingĩ nĩ aitũ to mũmbunge wa kũwetagwo atĩa nĩ ndegwa itiguo nĩguo ka tiguo kwoguo rĩ nĩ example tũrahũthĩra tutimahũthagĩra na tũmendete mũno tondũ nĩ amwe aitũ mwana waku angĩthiĩ rũraya nĩ atiga gũtuĩka wa Kamau no wa Kamau kwoguo acio nĩ andũ aitũ na nĩkĩo ndĩramahũthĩra ngatiga kũhũthĩra angĩ nĩgetha maririkanagwo nao marĩa nyinyi no aitũ haya ndenda tũrĩkĩrĩrie Kamau gĩtarĩ wa Tumaini wa mbere no arutire wĩra Kikuyu wagũire nĩkĩ haya kĩu nĩ kĩũria kĩrorio 2 Arahũka nĩ atũmatheke mũno atĩ hau ndagacoka rĩngĩ ona angĩkwo atĩa no nyende acokera hau ndagacoka rĩngĩ haha handũ kwarwo mũraini makerwo huyu ni Kamau huyu ni Arahũka huyu ni Joan huyu ni Triza huyu ni Jimmy wote ni watu yangu yule mtachagua nitafanya kazi na yeye tukĩrĩkia twagũire wa mbere nĩ ciaca ũrĩa ciokire wa mbere njuge rũgongo rwitũ
tukirugama tũrĩ nominations kuma itura rimwe o mundu akiguthwo kura ngiri na 20 ngiri na 10 ngiri na 1 yani ngiri na cia kuruta no anyita ciarĩ kura ngiri 4 mwana uyu ngiri naguo gũgĩtuĩka twĩna cibũ ciaca iria ciekirwo cibũ tondũ wa gĩtarũ rĩ na ithuĩ MCA gĩgũkuma kĩ mwana ũyũ witũ twagĩthiĩ nomination rĩ andũ ana rĩ versus mũndũ ũmwe rĩ ũrĩa heo ngiri 1,300 na inyuĩ mũheo ngiri rĩ no ũngĩhota ngari ũkorwo twakĩrĩe rĩ tũgayane iria ngiri 4 maita merĩ rĩ no ndangĩahotire ningĩ wĩvu ĩrĩa yokire nyoka na mayai yake andũ makĩaga kũrora atĩrĩrĩ aruti a wĩra nĩa na rĩkĩo nĩ kĩambu gwathi ũrĩa gweka atĩa gwathire na niĩ ananjiguaga Waititũ akĩhũrwo ndaigania na Waititũ ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩũrio na kĩrĩkũ toka Waititũ nĩ arutire wĩra ũrĩa aigĩte agũka kũruta tondũ wamwĩtaga wĩigua aigaga wĩra wake nĩ ũrĩkũ na nĩ mũrata wakwa ngũririkanie ndoka kweheria Kabogo ndirakĩmweheririe mwacoka mũria Waititũ kĩ Waititũ kwĩrwo atĩ nĩ iyĩte rĩ gwaku kũngĩiywo rĩ na wandĩkĩte Washman rĩ suspect wa mbere no Washman wa mbere cia county no governor MCA tondũ nĩwe nginya ũhũtũkagia budget koguo Waititũ akĩũrio MCA na mambe mbea citũ ciathirĩire kũ kuo nĩ wandĩkĩte Washman ũtarĩ mwe utarakate haya koguo harĩa nguga ndingĩcoka rĩngĩ rĩ hakupanga raini hawa ni wafuasi wangu wote niĩ ndigekĩra mũndũ campaign kwaria ma niĩ na mũndũ athure ndĩ Arahũka atige kũnjũria Kamau Akang'ethe kana nĩ ndĩramũsupport tiguo tondũ hau nĩho tũhinyĩrĩrĩkaga no niĩ andũ makĩingatwo Jubilee tondũ matiratũthe raini nĩguo no rĩu tũka harĩa tũkarwo raini tũkerwo atĩrĩrĩ aya othe rĩ nĩ a Jubilee Arahũka nĩ mũrata wakwa Kamau nĩ mũrata wakwa Njoroge nĩ mũrata wakwa Gĩthĩnji nĩ mũrata wakwa na aya ũrĩa mũgũthura nĩ tũkaruta wĩra nake na inyuĩ angĩ mwarega gũthurwo rĩ ngamũhe wĩra niĩ ndagwa nomination cia Jubilee rĩ ndagĩikarire gũngĩeterera wĩra ndathiĩ kũria rĩ nderona ũrabangwo aya merwo mandware rĩ ngona wĩra rĩ mũndũ agacoka akuoya atĩ ndĩrerirwo ndũĩkaine na hĩndĩ ĩyo reragwo nire tehu njama coke akwĩre ndĩrerirwo ndũĩyo rĩ rĩu coke ũnjĩre atĩ niĩ ngoka gwĩkĩra Uhuru campaign hapana nĩoke acarie kura na niĩ ndirarũgama gĩtĩ gĩa president ndirarũgama kĩa MCA ndirarũgama kĩa mũmbunge ndirarũgama gĩa senator nĩoke hoere kura rĩu mũrata wakwa mũtonye na igĩrĩ nĩenda gĩtĩ gĩa senator na rĩu tũngetha ndakaimwo kura gĩtarũ nĩ ũndũ wakwa kana Kabete nĩ ũndũ wakwa rĩ ndĩokĩige wega biũ ehoere kura nĩguo Ruto ime Karen nĩoke ahoe kura gĩtarũ na Kabete Raila ime Bondo oke ahoe kura tiguo Mwangi oiria o mũndũ oke ahoe ciake nĩgetha rĩrĩ ndikanera atĩrĩrĩ we nĩwe watũire tũthure ng'ania haya thengio Arahũka ndirerwo a wise politician nĩ Mrs Kafinga he mũndũ wadirikania atĩ mũmbunge wa Lamu ũcio twauga etagwo Muthama ndegwa arĩ wa tene thengio mũno John Kamau nĩko tũrũnga gũtirĩ kĩmenyo tũire ndegwa arĩ wa tene Muthama nĩwe ũrĩ kuo ona mũndũ ũgwĩtwo Sarume Njogia ona kena watũrũnga hau asante sana thengio nĩ tondũ wa gũtũrũnga tweka tumaitia kidogo mũmbunge wa Lamu etagwo Muthama ndegwa nĩ former MP thengio mũno nĩ harĩa mũndũ ariganagĩrwo rĩmwe ũgakorwo rĩngĩ ndũraririkana wega tondũ ana nĩ tarĩu ngĩthiaga ũkũndũ ũkaigua MCA witũ nĩ okire niĩ na nyambaga kũrũnga ngamenya niĩ ti niĩ nĩ ũrĩa warĩ kuo tondũ ndigũkĩenda kuoya rĩrĩ ngoga ciorĩa ũngĩ good rĩu rĩ thengio mũno ngwenda rĩu oe ndagĩka ĩmwe ũkiuge ũhoro nĩgetha tũthiĩ ũrĩmi-inĩ wa strawberry nĩ ĩno ĩthondekaga kĩrĩa na nĩ ngũkua nĩ ndare nĩ mũthemba wa ndare nĩ ngũkua
Nicio ni akona cio. Njuge bururi witu twitikire kurora. Niguo. Na mbere ithuĩ Gĩkũyũ tutikae kũrũa, tuikare ta andũ ogĩ na tutikae gũkuo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Twambe tuikare tũranie atĩrĩrĩ, maũndũ maitũ marĩa tũngĩenda mahinge rĩ nĩ marĩkũ, na tũgĩe na ũrĩa riri ũgũgĩthiĩ kwarĩrĩria maũndũ macio. No tũtingĩthiĩ ũthoni. Bwana Kamau, mũirĩtu waku ndangĩũka gwitũ mũciĩ tũcoke tũtuĩke tũroka ũthoni gwaku tumĩte nake kĩ mũciĩ kwanyu gwitũ. Hau hatirĩ na ũtho agĩtwĩtĩkĩrire. Nĩ tũke tũcario twĩrwo niĩ nĩ ndĩrenda ũhoro wanyu mwendaga atĩa gũkũ kwanyu. Tuge twendaga ABCD. Ithe mũhĩrĩga wanyu ngĩigua ndũkũiganĩra na ũrĩa tũtarirĩti gũthiĩ megũthiĩ, mangĩigua maũndũ maitũ nĩ mega rĩ nĩti mega. Na nĩkĩo ngwĩria atĩrĩrĩ, URP kũnyitana TNA, there were demands. Na ithuĩ rĩ nĩtũgĩe na citũ, na mokire mandĩkĩte maũndũ nĩmo tũkwenda. Ithuĩ nĩ ũrandĩka macio maitũ ũmũthĩ ũyũ, no mbara nĩtũtige mbara, tũnyitane tũikare thĩ ta rũrĩrĩ twĩrane atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo tũngĩenda itũra ritũ rĩikare na ateti tũtige kwĩyenda. Wona Arahũka nĩ atĩ ũgũcomora mũtwe rĩ tiga kũmũgũtha kana kũmũkinya. Ndũĩ rũciũ gũtirĩ mũndũ ũtũraga tondũ gĩtĩ kĩu ũikarĩire kwana ikarĩrwo nĩ angĩ. Koguo rĩ mahinda nĩ Ngai ũheanaga. We niĩ ndaheo rĩ rĩu ndatũrĩte kuo na rĩu ndĩkuo, bũrũri na ithe ndũrathiĩ na mbere. No rĩu wĩkuonaga ta ũng'ania nĩegũka, ndũka mũtuĩka mũcindane. Wacindwo rĩ Kichengwa kubali, wacengana na wacio metĩkire mũrute wĩra hamwe. Na nĩkĩo igua niĩ ndihũraga ona arĩa mekuo, njugaga no mararuta wĩra. No makinya mahinda ma gwetha kura rĩ ndigakĩmoria maũndũ matiganĩte. Na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, interview mũndũ egũthiĩ rĩ ndũthiaga kuga kũigua ũrĩa ũngĩ araiga. Mũndũ aingĩraga kivyake, ũkorio ciũria ciaku ũgacokia. Kuona rĩrĩa twatua kũhoya kura rĩ ndũtige kũgweta ũcio ũngĩ, ndũtwĩre we ũrenda gwĩka atĩa na maũndũ marĩa ũgũtwarithia na mbere. Thengio na Ngai amũrathime na mwĩke wega na mwanjĩta rĩngĩ niĩ no ngũka. Thengio mũno nĩ tũgũgwĩta Ngai atũhe mweke ũcio. Thengio ũcio nĩ Charles wa Arahũka nĩ wa kuma Gĩtarũ kaunti ya Kiambu, RMCA na arĩ Kanjũra na chairman wa Kikuyu Township. Reke ndereti ũtũmĩkinya hau nĩgetha mũndũ gwĩtwo Kenneth Kĩarie oke nake tũthomithie ũrĩmi wa strawberry mena Njoroge wa Gĩthĩnji. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na thengio mũno producer wakwa Joan Njaro na wandũmĩra ũhoro wa kĩama kĩretwo Tujibebe wa Kenya Party. Tutajibeba na nini? Nitauliza kiongozi wa Tujibebe.